Nĩ kumana na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arũgamĩrĩri a kambuni kĩũmbe cia ũgitĩri kũgĩa na gĩikaro nĩguo kwarĩrĩria itemi rĩao harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ. And we wish to operate as an operational membership association dedicated to promoting excellence and quality practice in the corporate security world. Rungu rwa kĩama kĩao gĩa Protective and Safety Association of Kenya, arũgamĩrĩri aya no marĩrĩirie njĩra cia kĩrĩu cia kũgacĩrithia ũgitĩri. We selected a few experts just a few weeks ago. We just came from Kisumu with experts to develop a curriculum on security, private security training. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Enoch Makanga nĩ augĩte atĩ nĩ maranyitanĩra na thirikari harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Andũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ Njĩta Mũrugi wa Gusuu.